na mwanga hoi wainaga mondora chama maito wajiko mondora chama morukeine wa jemeti ya kweru hoi wainaga Chele na ya wero ine hoi wainaga tomani ichore hoga chaikonyo tomani ichore kedo koine kya na motingiri hoi wainaga nyaga yangoi mweda kyombani nyaga yangoi Katokanerio kaya githaria hoi wainaga thutikageo hiorio ciandina thutikageo kahitina gere ikoroka hoi wainaga Magana njura kiwa kya jahe magana njura Tererio na manejerwa hoi wainaga tote kaguthi mora na hiti tote kaguthi moherego kyo mora iherego hoi wainaga Venga dhakerio baba kegondo venga dhakerio ni mwatokora kona ngotoko hoi wainaga thaga na kiunga kengaru naira thaga na kiunga thegure keguo nyongo bariki hoi wainaga ni wega mwere na muthikiriria mwendo wa ceceni no Gikuyu TV areo mururi wa Mugikuyu mwero na muthikiriria mwende ni ngwihoka no arike gutwarithio wega ni arema mana hau mbere yakwa kuma gwathereruka o nginyenagia na kumatha ugi na wikurikia kuigwa mugambo ucio kamenya wega ati ni kinyata wa gatuthu tabarira ni thugo cia boine kumanagia na ru makengare ithi tuhumuke igikamwo tutiganire gathuki mundu mwiro na muthikiriria mwende ndugucie njungwa na murumbo twejane moni cia itiri na thingira thiini wa matu matari momu rwimbo no rumwe tu ngicokereria ngumenyithia na ni ande na muthenya wa umuthi ni wega mwirore na muthikiriria mwende wa ceceni na Gikuyu TV areo mururi wa Mugikuyu ni ngwihoka no arige kugucia njungwa na murumbo mwiroreri Nduzika na Gikuyu TV ni kihitahitano kirathie na mbere thiini wa ceceni eno na andu aingi ni mehotaneire mbeca Makumbi Pilot nele ya gutwara 10,000 Gasheri the presenter nele ya kuheana 20,000 Rosemary Kare mena Kimani wa Magui ni mere ya guthio koroiba ngi na maratiga 30,000 tutigitie o itena rimwe tu nie na nie Kinyata wa Gatuthure ngurehere 50,000 ngumagarie na kanyanja ka njohi ya murati na DJ okenyitite theke ya nderu kiuria no kihuthu tu ngurie nawe unjokerie mwero ina muthikiriria mwende Doro ya riupa ria kigera itagwo atia Doro ya riupa ria kigera itagwo atia A ikama B kingaro mwiro ina muthikiriria mwende ndutume macokio maku kuri ndari 40,454 gucokerere ringi kiuria mwiro ina muthikiriria mwende Daka kana Doro ya riupa ria kigera itagwo atia A ikama B kingaro tuma macokio maku kuri 4 kibugu 4 mwiro ina muthikiriria mwende niyo hakuja gikurehera 50,000 cokia kiuria tuthie na mbere na ikereka riu ringi mwiro na ndereti ya muthenya wa umuthi kamwira ngumunyithie nage ni ati no muthenya wa umuthi ni Ndigano kiumia githiru turaena mutumia gwitwo Jeri na Ngahu handu twari tatiga turikire hani tondu twina wa umuthi
na twina mwiritu mwithe hanini na twina muthuri mwanake utakomanirie muno ndakirite muno irongo rio thuri no nitukuigua kuhana mwiro na muthikiria mwende kumethana na muthenya umuthi etha tuthi na mbere na ikereka riu ringi wana gicuna mukanyaga kugeithie mwiroreri na ningoka ndire mugeni muno ndire mugeni muno eu mwiroreri ndakuria kihanya na gwira itu ria kwanjita gugicuna na ndimwithaga mabari ya makumi tukaume hau twirorere titwere ha no wega maitu uyu ndogeithie mwiroreri ndakugeithia muno mwiroreri wa Gikuyu TV na ndakunyita ugeni haha tugire tukaima rurire rwateithika ritwa ndicenjetie no nungari wa mucai na wairimu wewe wewe rwateithika ha ngauma na garutwo na gathuma ni ha tiga we ukarutwo ha tini garutwo ha na gathuma awa kanyaga kugeithie mwiroreri mwiroreri wi mwega nie na nie njitagwo wa Baraka na rika ni maina na muhiriga ni munjiro wa mbere ya Kamanjara na ndikiri muthuri wa kuria ndaguriti ni wega nie na nie njitagwo Kinyata wa Gatuthu ndi mugaciko wa mbere ya Gatathi na kiama ni kia nduri ndundu-ini ya nduire marika mawathanire ndikiri wa maina Ngariukio ni Mwangi gicuna ni Ndigano ndamera rika ni Mwangi Ngariukio no rika ni maina Ngariukio ni Mwangi wa Mwangi ndi wa maina Ngariukio ni Mwangi no ni oguo to ndi Githumba no oguo no ndagiciarwo kwa awari igituikaga Mwangi ni Ndigano Ndigano he tabarira twiriga na tabarira yo yari Ndigano ri gwoka no amithikiriirie twari haraihu muono na gicicio na nitweragirwo maundu maigano na megie Ndigano na kire kiracungiriria Ndigano na ndakurora uguo ndona nduri mukuru muno nduri mwithi muno we hagitagatini riu kira riu gitagwo kioreri kendigite kia bunda to riu hana hago kuania mirigo ya githemba we ne moni wa monere waku niki kiracungiririe Ndigano ici wa mbere uguo noguo tiagite miaka yakwa 50 na riu thiite na kindu mtiro tari ukoro wake riu ri wa mbere bwana Kinyata ri he undu ngienda kwamba kwaria kaundu-ini ka watho njuge atiriri thini wa bururi wa Kenya ri he watho witao Christian African marriage na ongerere divorce ucio niguo watho uria utumiga kundu kuriku guku tacokera ringi African Christian marriage ni kawatho ka page ta 20 uguo ungiutaura ri na Gikuyu ri ni takuga atia tataurira mwiroreri au ni takuga atiriri tataurira watho taranyita uria unyitithanagia mutimia na mundurume kihiko-ini witagwo watho wa andu airu na Kristiano nwanyita na Ndigano na ni wa atiriri ketuthie kahora tondu undu ni ndirenda uingire matu-ini ma mwiroreri na muthikiriria wakwa hare tondu ni wetwo African Christian marriage neguo uyu ni mundu muiru o Kristiano ni uhiki wa mundu muiru na o Kristiano uguo ri ti mundu rume urahikia mutumia ndikane guo ndiragutirwo reke nyongerere njugie atiriri ndaura nini ni monye uthi mundu muiru no urahikia o Kristiano na niguo cucu wi harara gukirwo uguo niguo uguo ti mundu rume urahikia mutumia reke njugie atiriri na njira njega tarikira no mutaurire wega reke ndikire hanini njugie atiriri athungu ria mokire guku ri ni marigirwo haria mekuiga mundu muiru ndari nyama-ini
na ndariki waini ana jagatha uguo ni jagatha riu jagatha eno ri ona ri ndingitwo muthungu ndingitwo mundu muiru na ndingitwo mukristiano riu ri atiriri riu niroka wega riu mundu muiru niwe jagatha mundu muiru ri nioneka hata riu no anyitithanirio etwo kanuthu gakuta no ni hari rutire tuiguanire haha kamwire tuthiete ikere kariu ringi na handi rauma gikondu gucokira kwagiriire African Christian marriage giki ni kihiko kia mundu muiru na ukristiano ukristiano uyu nu wa urehire na uhiki kihiko giki ri ni kia mundu muiru na ukristiano na ukristiano tukariganirwo ariore yakuri tondu ukristiano uyu ri wokire haria na mundu gwitwo rugadi one na bible riu ri ni uhiki ni gwendera riu utaure ha gitumi kia gĩũkio ũguo nĩ rĩrĩ mũthũngũ nĩ ambire akirigwo nĩ ũhoro wa mũndũ ũyũ mũirũ na amuonie maũndũ make nĩ agire kũingĩra namo wega tondũ wathiĩ kanitha rĩ ni uramba kuga hithi ndo aba kuracia atire ni urathie muno tondu kanithari ni akanithai nwanyita kanithani ala makanire thai magithie kanitha na nio mera gwatiriri yari akanithai riu akanithai riu yari akanithai tiago tatikahora maitu tabonyi rugamiro ti maitu taba maitu niki kirashukiria ndigano ici tabahorero ro gucuna niki kirashukiria ndigano ici ni ndigano ici ri wa mbere kuringana na riu nani na maundu maria maratuhanikira ri eke njuge ni athuri aria twinao magire responsibility cia micii na andu makiaga kwaranagiria ate tha ici twahitania tutingiikara twarie tutingiaraniria na anake aria twinao makiremwo ni kwiyaria na gwitikira ni ati tha ici ingiona mwanake oke anjire ni ndirenda ndimurege no anjuragire ta mwanake uria urathira na ithano arathi kura muiretu tondu ni aregwo okuria Eldoret wi uri mundu to cio angikauma guku nginya Eldoret ri ndagire no ndu wa gwiciria ecokere kana etikire undu uria no ithabari yo ti titakuma haha ni kilomita magana mau 400 kilometers kumathika ithano ari kuite na ai na ngari ahurire mutaka mwaki kumathika nginya Eldoret katoke riri tucoke ha tutikariganirwo tutigoke horo wa mwanake ucio oiga ndigano ni ndigano thini wa mutumia na muthuri gutigana ni maundu maingi tondu oro umwe mutumia no muhitanie ni undu wa mathaa angikorwo ukinyaga mucii mbere ukamweterera nginya thaa 4 thaa 3 nduyo kana nginya umurie mako akiuma kanitha ngwataniro nduyo gutire kanitha thiagwo tuko kana to kanitha no kanitha nduyo ni mukuhitanie nduyo ni ukwambiriria kumuria nie ndiri kuhinguragira kana nie ndiri rugagira riu thiku ici arumani marahingura riu agirie maretu ukaga kindu kiho gitagwo utharia utharia yani mundu rume no atharie na hindi ria wathie mwanake ucio athie omba muiretu ungi kana mage ndugu na muiretu ungi uyu wake mutumia ona korwe na kana kamwe kana twiri onaga ndenda mwendete mambiriria thogo hau orore ugeka ate ugathi ugathuka githe to matigane iyo no ndigano engi ni ukaga kwi muiretu na aciari ake tondu mwanake no ahikie muiretu kuri andu matamwendete na niko iguaga Gikuyu kioigaga wona mwanake arehe muiretu gwaku ugithie kuga gwithita ndugathie nake na ndugathie na muire wambe uthie witikirwo tondu no uthie makure na muhuro bara njuru muno na muiretu hindi ria hika angikorwo muiretu mugi no ature na muthuri tondu mundurume gutire mundurume muru ati muru mundu uria uhenagio na ihenya ni mutumia tondu muiretu no athie kuona gathiririo
ona ndanona nie ne thiete kugira muiretu orite ona nie ndanakihikania ndanakiona uria guthiete acoka ko riria mwahitania athia kugathiririo ucio no mucio no riu akuhikirie iyo ni mbareriko monaga tambotige monaga anake nio megukua narua kana athuri nio makuaga narua ri kuguo kaga yake wenda ngikua nona riu ona githe to Ndigano yo imana na kuria aciari a muiretu kana yuka ninge yumane na kuri muciari wa mwanake athure muiretu uria wahikirie egutura muthogaga muiretu ucio riria akona kamweke tondu ndendetwo ni nyukwa githe ndakiura no Ndigano ngukwiraga ni nyingi cia mithemba mingi tondu no unyite mutumia waku umutwe ni murithiaga nake kiramo eti gukena na hindi iria mwathie gukena muguthie muikare thi mwambiririe kureherwo njohi mendaga njohi ya goro ukinywa njohi ya ciringi 200 aranywa cube ĩmwe ya mana na ndo ndio ale ciana ikure na etagwo Shinjano na Kenyatta neoka akimuria Shinjano ngigiri gatote ikaga nginya kumuka ucio na Kenyatta no aingira waikora muthuri uria murata waku nake ne okire no ni mwanake athuri matithiaga na atumia kanitha ni agiuka wa makora ni kunywa mara githiti gukena ti kanitha ni kirabu githiti kirabu kugita kanitha ni kuhitania ni ndirenda kanitha muno thikũ ici ni kendera ni gweta maingi no wa makora kirabu mareri muthuri na mutumia na ciana ni cio irathaka kuria injaga na tungi twina tunyondo na ithe ndangiona ni uru na enoka wanywa cuba igiri mutumia na kiri haria taba guti ni hanini ati wa baraka kegoya nengerekano nawe tondu wi hawa na ni gutite muno na gitio kinene muno hau agweta riu tu bikini tu na tunyondo guo ri etari tahora bicheo riu we mwina no ngari wina Kenyatta na nduri kinya shati na keri ena bikini icio iretu mucheta bikini icio riu ni mwana wakwa riu ri ne bicari kwino ndagene ndo ndrahia hia hanini ni twambe tureki ha ni uguthie na mbere tukugaga uyu muthuri ri ni oinira mutumia uyu ritho tondu njohi nayo iragwo ndirike ndi mwarimu kwende mwikinywa na mundu mukana ni wene no age kumuikia kiugo nake muthuri githe ndareirwo githe ndona makinya mucie ni akuria ukuragia atia ni Kenyatta gukunagira ritho egukwiraga ate thogo yambiriria hau iwe gwaka thutha irehe gikuo kana irehe ndiga uguo mutumia agiriire katwaragie tukirungaga mutumia agiriire gutwarwo kanitha umwira muthie kanitha no ti muthie kira tondu mwathie kirabu no mugatigana yo nake ongarire yo no na mungaru mutumia to gukiro mangaraga iragwo yarwanio ndirekiraga kwanie ndwitio the makihana uguo ira yarwanio ndui no igathie kaundu kana ndenda kuria na ndukoiga atumia ti uru niega ntajitikiria hanini ya taria toigwe ni ona ndireuria ni riri niguo etwo Ndigano ri he maundu maria yagire gukorwo ikinyite tondu he kindu gitagwo threshold na githungu muigana nona he haria riu Ndigano ingiuka tondu no nginya ikorwo ikinyite muigana ki muna ringi na ringi ona inegene ndituma andu matigane ona ngaragu ndituma andu matigane urogi ndituma andu matigane urogi ni riu wewe muthuri ukaroga mukaguo urogi mutimia akorwa kana yo karoga mutimia na no muno makiria ri uguo niguo kuri thaici kwanza ri maundu macio nimo mekuo muno makiria tukaimeja ndigano wanyita nginya ni ukuohwo na ku waiti uceme uthie handu kiugo chaja magiathi magania mathi mamwe mathi riu nora riu ndo warogwo wagikiga ukamateithia riu rikio ndenda kuamba kuria atiri bwana Kenyatta thiini wa Ndigano iria ingikorwo ni ingitwo Ndigano ri ni Ndigano muiretu uria ni aramenyekana kwao kwa mwanake nake mwanake ni aramenyekana kwa muire na njira nguni hakotu hari uthoni nona
no riu iria turona mahinda-ini maya ri ona kumakania muno nginya andu mena miaka na 70 ni ati andu aya monake matiyo ya muiretu andu a muiretu matiyo ya monake tondu uguo ati ni twatigana ni ho nguka haria ngauga no nginya hakorwo ha twatigana ithuĩ kwa wa mbere ri ni tuikaine twi mutimia na muthuri mukana murume ringi na ringi ni guthii wakora atiriri andu aria moe ni mukana murume ri no andu aria maikaraga hau buroti iyo acio ni omo na nikio kiratuma uguo horo ndigano yoneke tondu wa riri muiretu uyu ri ndaratigira aciari ake kana andu wao tondu moe ikana kimuru na kuguo uguo kinyaukia ngamba-ini nonyita mwire mwanake nake ri ndaretigira andu ati undu aretigira riu mundu wake ri gucoka kumana na kuu ni oka kuraga na haha ri kamwira oragitwo tondu he undu ataranyita nyitirira hau oro uguo kamwira ni ndiracoya hariwe nyitirira hau oro uguo kamwira moraganite rugame kana nyitirire kunyitirire unyitirire oro uguo ndukarugame unyitirire oro uguo na tigwa mwiri mwira na muthikiriria mwendo wa ceceni ino ya Gikuyu TV ario mururi wa Mugikuyu dereti ni Ndigano au turathi na mbere oro wega kuririkania oro ringi nduzikana Gikuyu TV kiuria ni kihuthu muno mwiroi na muthikiriria mwende ndoro kana riumba ria kigera rietagwo atia A ikama B king'aro tuma kuri 40,454 mwiroi na muthikiriria mwende nduzikana Gikuyu TV gucokerera ringi kiuria ni kihuthu muno ndoro kana riumba ria ndaka ya kigera mwiroreri A ikama B king'aro tuma macokio maku kuri 4 kibogo 454 na hire gina rege wahota gukorwo kihotanira 50,000 tutigitikere ore rimwe tu 50,000 cianeano na ni njuke ngurere 50,000 mwiri na muthikiriria mwende nyambe ndu iru tuguthuke na gude kiguo gicokereria tuthie na mbere na ikereka riu ringi ni wega mwiroi na muthikiriria mwende wa ceceni na Gikuyu TV ario mururi wa Mugikuyu ndi gucokereria mwiroi ni ngwiraga wega na ngakwira mahinda maingi na maingi mwendi mutangiri na muhangiri wa ruriri ndari hindi ariganirwo ni hura wake na nikio twi haha thugo cia boini guririkania ro ringi nduzikana Gikuyu TV mwiroi na muthikiriria mwende kwira ni kihuthu muno ndoro kana riumba ria kigera rietagwo atia Gikuyu-ini A ikama B king'aro tuma macokio maku kuri 40,454 gucokerere ro ringi kiuria kia muthenya wa umuthi ndoro kana riumba ria kigera rietagwo atia Gikuyu-ini A ikama B king'aro tuma macokio maku kuri 4 kibogo 454 na hire gina rigota kwihotanira 50,000 mwiroi na muthikiriria mwende dereti ni Ndigano heka undu okugaga kamwiro reke tuti kana awa ni ukiriganirwo gwenda kuga thiini wa muiretu hindi ri urahikania Ndigano yo ni nyingi no Ndigano eno ni nduirirwo etari tondu airetu aria mekuo riu matiaragirio ati uria twakeragia tene kana na kere marari hau kabere mararagia na anake acio ni maraikagia maitho kabere na ni maroragia kiuria niguo to no nginya urie kiuria kwi mundu wa rika rianyu muiretu uyu ahana ate nigetha ndimuhikie nake muiretu no nginya urie kiuria kuri iretu aratake uyu mwana kere muonaga hana ate ero ni mwaga ithende matigwithie na mbere na wendo atene airetu atene gwenda niguo gwenda kuga mari airetu mena ugi munene na ugi mukiru niguo tondu ndangienda kuguthukira mwana kioro uguo ari meragwo sasa mambo na kia kuiga poa kuiga poa kero hebu simama kidogo haya
nduke no tumonaga no na twakura tutikurite maitho na matu wathie kuna na ungiona na mendete githweri muno na no githweri kendetwo ne githweri kendetwo ne andu eri muici muno gutire muici ugakuhura kana akuiye agikwaragiria ruga yaku ni githweri rete pesa haraka na simu kana tiguo no igwa maragio githweri tondu ni ruga ya waga niguo ni ruga tare no ngiriru wega hena muici na muhena reke tuge rahuthirwo hindi iria kwenda gwika mwiretu ucio mona na mwanake ucio tondu ni akirwo ringi mwanake uyu ni aroneka ndwiruga nake ni matherire muno aria metikirite guthera agetikira magathie kuria mego thiko muthenya ro ucio akahika nyina agiukira rucio kwina muge na njukana rwethiraga nake na ruwa no iria wendo ria mukinyire wega ugakinyirwo wega mwanake agatwiria muiretu nake muiretu agatwiria mwanake wendo ucio riria magaikaranie kana ni meke uhiki kana matiike no magaturanie na gutire muiretu ungitiga mwendwa wake ni undu wa thina amwendete ndio iguaga mumbani arago ambanaga gikate nakimea aikorwo ni kumiara ni kiorwa na ni ambana hari na ikunia no ino uraria na ni thina tu mwire tu dange gutiga ni undu wa thina tondu ona korwo ni matigagwo ithuĩ twambe nyambe ngwire Kenyatta tutingire na atumia na tutingire na ciana na tuciarite ciana na thina muingi muno kwina thina muingi na tukarera na mutumia na arenge makarera na mutumia wake uguo gutari andu makiraragira ciana igitarukagirwo cikiagaga iratu na riu ni ithuaya na ugithe ti agima na atumia cio matire mato tondu mutumia hindi ciothe wona arakara kwira mutumia sorry ni hau ni ndahitie ti mugiro no ngakire mugiro ungikihitirio ni mutumia uthio mwira na hau nyina wa maituri hau ni nguhitiirie na ni nyonire ni njekete uru no ndathie ndaririkana wendo uria ngwendete ndaigua ruo muno ndoiga no nguka gukwira sorry kwanya mutumia ungi mwira ni umwendete mugutura nginya tene muno mugutura miaka ngiri na ngiri ukimutugagiria athurite kumbafu marayo uyu ucio no agaguti niguo mutumia ni ataragwo tondu ungikorwo wina ugi tondu wahota kuhikania mutumia waku na miaka 20 no wina 30 koguo wi mukuru kumuke no agirire kumutara haha hathiagwo ungikenda tuturanie hathiagwo maito ahanona maito ni muru muno na kuruma umiri na ni aricoka atige ona no umiriria ndirona no ngaria ndiraigua ngurengere ndirona akire tukuma hakueru guturika na ndona te kuruga ndona rara kurora ndona ndahinga maitho ndona te kungutha anga maundu ni magicenjiri tondu riu nguga atiri awa thaici hindi yanyu no mukiuge ati njigua mamuito akinjira ati muokaga tugakoma thi nie thaici riu no tukiugire thaici utari kanyamu we wa mamu wanyu tondu riri gutire undu okay hindi yanyu ri tukiuge for instance ri ungiakorirwo utari undu ni we tungumanagia tondu gwatuika mundurume ni we kiongo na niwe ufataire ni gwetha ati nginya ciana ni cio we niwe uri ha cukuru ciana ni cio riria cirenda kindu baba ndangiaga no thaici ona matimuonaga mundurume ucio ndungituika ati nie ndatinda wira njuke ndinde riũa-inĩ njuke ndinde ngiururia mithuiti njoke uke utuko ukinungaga kei ucoke u expect nguhe gitio ngima muciiri nyambe nguri utanathiire ungindiga mucii na no wendire na mbeca ri na ndikinyuaga njohi ri na ni thiaga kanithari na ni ngwendete ri ni thina uhatiriirie ri na ndikire mukuru na ndi munyinyi na munyinyi ni eragwo ni kuri mari uyo thi urimie tondu mutumia mawira maingi arutaga matari thoni ri tondu na no endie githeri na no endie na ndathukuma mawira maria mundu rume atangihota no uho uke ukore muthuri waku ro muciri no uri ndungimuhe irio no tuiguithanirie handu ni ngukuhe irio na ni tuguikarania no kwi maundu tugubatara tuikare thi tuiguithanirie atire dawa no waka kinya mawira macio mutumia na mwiritu akiruta yangiukana nyama hwaini iri
no buyurie kurirwo no hi ndingĩũria tondũ ũtarĩ ciake ndarĩ ngoro o kũrĩa rĩruta rĩ reke arute o kũrĩa rĩruta tondũ githĩ ndirĩ mũciĩ ndũĩ maũndũ marĩa gũthiĩke na kuga ngĩka moru ti niĩ ngũmũria nĩ Ngai ndũkuona tongĩra kĩgarari aca ndũkũmenya nĩ tuge mũtumia nĩ arĩmagia na mũtumia nĩ arutaga wĩra na ndanamona na nĩ ndĩmoĩ akaruta wĩra agathũkũma mũthuri wake atarĩ wĩra no mathũkũma maya mũtumia arathũkũma nĩ akerwo nĩ mũtumia hĩndĩ ĩmwe he tigiti na mũtumia ũcio ndaire ngoro ahoyagĩra mũthuri wake na arĩkorwo Ngai nĩ ũgateithia mũthuri wake one wĩra nona na rĩcomoka rĩmwe agoka mwĩre thutha wa mĩeri 2 tũragũra kea kũna tondũ rĩona rĩa mũndũrũme nĩ iritũ mũno harĩa kũrĩragĩra na nĩho ndenda rĩu turore na njira na ritho ringiri ni atiriri we ni jun do mwena waku ndi wega no bewe-ini no njithiri gwigituika ratigwo ria mbere agatigwo ria kere agatigwo ria gataturi kata wakwiro kinya nyumba maikara gatigwo ria haga atiriri na niho ngugaga nie ti kurega guikara na mundu tararuta wira ati utari mwandike no ni ngwandika mundu wa kunjikaragira na mwana kwina mundu mucie Nĩngũhũrithia nguo kwĩna mũndũ mũciĩ. Nĩngũka kũruga kwĩna mũndũ. Nĩngũruga nĩũkũnjĩra. Nona harĩa kũragia. Nona harĩa kũgitagĩra. No nyume wĩra njoke nduge na watinda mũndũ mũciĩ. Ngĩũria cikiria kĩuri. Nona rĩu harĩa kũgitagĩra. Tathi na mbere. Koguo rĩ nĩngũkĩruta wĩra. Niĩ nĩ nĩngũgĩkorwo ndĩ kĩongo kĩa mũciĩ ũyũ. Gĩcona. Nĩgũcenjia mwana netirĩrĩ. Nĩgũcenjia gũcenjia mwana netirĩrĩ. Nĩmũrĩtana iganĩrwo. Kũrathimwo kwa mũciĩ-rĩ na kũrathimwo twarie rĩu. Tũke twĩ serious. Kũrathimwo nĩ Ngai. Mũtumia ũcio hĩndĩ ĩyo oimagara athiĩ arĩmie. Athiĩ endia kĩrĩa kwendagio na thuiti icio. Oka akora mũthuri wake mũciĩ. Mũthuri ndanathiĩ kũnyua, ndaneka maũndũ moru, akora mũthuri mũciĩ. No ti mũthuri amũhũrĩre nguo. Mũtumia ũcio anyite nguo, ithe tu agoka na thabuni, ahũre ngithe cia mũthuri. Nĩgetha mũthuri rĩrĩa arĩtwo nĩ gĩcũna moimagare-rĩ, ndũĩ no magĩthiĩ magacarie wĩra, athiĩ mũthe. Na mahoya maku we mũtumia nĩkĩo wĩiguaga mũkĩrwo. Mũtumia mwega nĩ gwaka akaga mũciĩ wake. No mũtumia kĩrimũ amomoraga gwake mũciĩ na moko mũthuri no aikare o ũguo security yaku na thutha-inĩ agatonga mũno. Urigagwo anoigage atiriri ni tariu ni ndiriguire mwanake oraire githe ni kwirire aroigire ndangitemuka tondu ahikirie muka atari ona ndururu atari gitanda atari nyumba atari nyina na ndari ithe mutumia ucio akiumiriria makirarira magitindira na ndathabari no nambe ure aroigaga githe ni kwirire aroigaga ati uri unginyenda riu tini angienda mbe nyora bia ciake angienda indo ciako Andũ aingĩ nĩ marĩte thĩna ona taruga ũngĩtuĩria aciari ako ona ithuĩ nĩ tũthirĩte thĩna mũno na atumia na matirĩ mora na makaigana na nĩ tũmaheaga gĩtĩo nĩ ũndũ wa gũtwe ni nguga atĩrĩrĩ bwana Kenyatta niĩ hakwa rĩ mũno makĩria nĩ ciũria iria ndĩreyũria nĩ rĩrĩ Ndigano ĩno rĩ na nĩ gũkinyĩrĩire hau ndamba kuma hanini rĩ iroka thutha wa thikũ cigana Ndigano ĩno iroka nĩ kwarĩ ũhiki in the first place kana mbere rĩ nĩ kwarĩ kĩhiko nĩguo gũke Ndigano nĩ maũndũ marĩkũ maya manatũma andũ matigane nona nĩ mũtũrenda ũtwĩre aya na nĩ waigua nĩ twerwo wa mbere rĩ nĩ twerwo maũndũ haya na nĩ maritũ no nĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ gĩcũna tũgakuĩte tu ya maitũ ta ĩhũthũ reke njuke hau tu nĩ nditũ reke rĩu njuke hau rĩ rĩu njuge atĩrĩrĩ Ndigano ĩno ĩkuo rĩ wa mbere nĩ yahinyĩrĩria mũndũrũme na njĩra ĩmwe nene mũno makĩria ũgĩtagararirwo rĩ tondũ wa rĩrĩ ũratagararwo agathiĩ wĩra nĩ ambaga gũthahia na kũroga rĩko ndĩrauga mĩtugo na mĩikarĩre ĩrĩa ĩraikarwo thikũ ici rĩ matukũ tũrĩ ndeithiranĩte na njĩra njega na rĩu gakorwo atĩrĩrĩ ona Ndigano ĩno ĩgĩũkaga rĩ ũgacoka ningĩ ona Ndigano ĩno ĩrĩ ũguo rĩ no ĩragũkinyĩra ona wathiĩ kũ no ĩgũkwĩra we okorwo na kana no nginya ũtinio mbica cia kana
na nigukugireria maundu maingi muno Ndigano weriku niyo bwana Kenyatta gukwiraga atiriri ndehe undu uria wikika thini wa bururi wa Ndoiru muthungu angenda gutigana na mutimia wake kana muiritu ende gutigana na murumeri uria guthiaga ni atiriri wa mbere wa hikari uthie kwa ndithi uthie kwa fatiri nona kana uthie kwa munene wa watho wandike maratathi hau ni wahikani mundu uriku mundu uyu haya tuke ithui kiria atamanya mwino etukane o uri tutire o muiritu ahika kana ahikania kana mundu rume ahikania ndathire kuria yani hatire watho angiwa ndirahotumira horo wa customer ro tege nguruka hanini muthungu no raigwa ari haha ari muthungu mahikanagia na kandarathi twahikania miaka eta nigo gucerea kana kamwe ona onega ni pegwa renda ikanionire haya ikandikwo haha wanyita yandikwo haha ari na mbegu yo ira urukinya ni ndagitari tigiri ni imwe ndu hamwe igacoka igoka muthenya muna thaa cigana ona ari mwaka muna niguo tugatigana ino yanyitwo ni kiundutho ina ni kandarathi ino ni kiundutho na certificate ni asainwo haya ati ni twahikania na njira iriku ino riu irare mari au ni horu ndirokira hau atiriri nikiroke mutukanio African Christian marriage nikirarehe thina muno makiria Ndigano ona ti Ndigano ndiugo ngimita ndui tondu wa mbere ona Ndigano yukaga thutha wa kihiko giki ona ti kihiko okatikaranie ona tuka tuikaranie amwe mokaga na matirivu tereke ndiki hanini yao amwe mokaga na matirivu ta ndunyu no nyita ati guku ri uriukaga na ekero wega biu guku we uriukaga Wednesday weekend Ndigano kuona kuriku guku no nyita aya Eta was sleepover. Exactly. Eta was sleepover. Sleepover. One. Sleepover. Kaba tuthererie mwirori wakwa haria tetiriri. Sleepover ri. We sleep ya gukoma. Na ni kuri sleep ya gutindiruka. Ni sleep iriku ragweta ri. Iguru ya gukirara. Ino ya gukoma. Ndaraga na matirifo. Ni mutumia kweli. Niguo iciri kio kwa Ndigano. No ikie tiga ivero. Riu nuone asiripover niraga kwenyitirira nona maundu ma mothe maundu mari marakwario ha mangiakwaririo haha ri kinyoria wi hari weciria guthi siripover iciori na wendo wa matirifuri akamenyera ku na nigetha akakorwo agikura na atiriri tatariria hau wega nungari reketariri nyamu yo wega batia ni no hike batia ni nigetha uyu aure atota gwithema na sleepover no go spam bank haya na mbego ici ri na ndu ri no tambio uyu itondu iretu utambio uyu riu utambio uyu tukende urocwa wa tugia atiriri Kenyatta kana guthii atia ri mwiritu mwega ndakaga na mwanake mwega ndakaga neguo no hari no nginya mahikani hari 10 hari aya ona ma 10 hari 10 no makahika uyu githeti no ngari igaga ati ndari muthuri ni atari acemania na wake acemania na wake muthini kana gitonga nungaria goko haha akorwo ni mugakiona no ringi agikwira nie ni ndireoneire mundu no cio ndigate tene na tene tondu ni maiguitha na no wa thakame yake no uhikie atumia 5 kana uhikio ni andu 5 no wage umwe waku hagoko umwe waku tereke tuikia tunine kaundu gaka Ndigano na siripover ndire mana ihenya ya siripover ino ya siripover ri tatutaririe wega no ngari siripover no tondu no kinyorege siripover ni uringire frame one night wa tonde frame waruma murango wacoka woka waica kinya gitanda iguru riu siripover no ri ni utuko mwe kana matuko maigana etari twatia na mugacoka mutigane atia na siripover no
niguo muthuri akugaga atiriri ati yahanire tari ndunyu ndakiumwira itagwo sleepover tondu ni kuiguana mukiguanaga angiko kiri wira ri na ni nyonekaga Juma ri nawe woneka Juma ri to ngiraririra Friday Ninaguo riu naguo wena ri kugikorwo kwina nginanga haya bwana Kenyatta tereke njuke hau tondire tuthuzure hau turinge nginya na kibui tagutha hare ndenda kuguthira ikiria ri nyamu ino ri iretu tukameja yo horo menye ni ndigano no titi wongere riu ndireke njoe kibui iguru handu haha ri riu niho hararehe thina atiriri sleepover ino ri irio sleepover oguo ri ni hagia kamumera kana ithikatia kiuma haya sleepover ino nayo ri riu ni yariga atiriri kiumbe giki kiombo ri ni kia mundu uri kuto sleepover ti kundu kumwe ni kundu kuingi ni uraikara uri sleepover ine na kwena andu tana sleepover ine riku ino riu ndigano ici ri hani ho irarehera thina ni tondu we oratigwo ri ni waremwo ni sleepover yaku kiria wathirirwo kuri haku ti ukae moko matheri kana tiguo sleepover ni roiga uguo asa ni uka moko matheri na katabe tuthererio hatiriri sleepover no ri iroka riu mundurume kana mwanake no thia kwa muiritu kana ni mwanake uka kwa muiritu uka kwa mwanake gutiri utangirara kuonge na nikio wonaga ngirana kia ituma nyumba utari haga tigane nayo no haure hau ni moimanja hanini tutiri uhoro ria tuma uhoro wa ndigano riho turoka ni tone cia kawaida ndenda kuga aya ne akuonana tondu riri murata wa matiribu haria harokira ni riri nona riu handu haha ona sleepover no ri nditi akigia na mwana niguo na yagia na mwana ri uyu ehoceti agie mwana nigetha nyarire mundurume uriku ari hage nigetha akitage maundu mariku na ti umwe maundu maya na ti umwe wanyita na ringi ti umwe na ringi ona maria maikoro makiriho ona ndiraiguire ni kuri wa mutu wa kuri ha nyumba kuri wa cukuru riu ri ucio ni mutumia umwe wina arume 20 riu ri uyu rigetha eohore haha nigetha eohore atie gucakuri haga mutu na kuri ha nyumba ri ithe ti ndigano ni ndigano na ni ndiroria atiriri hawa ndigano eno ri uhiki wokire ri tondu handu haretwo ndigano uria kuri na uria ukoragwo thini wa mitugo itu na mikarire kwana racio kindu kundu kuriku haya ucio ni unduire kuria kwa watu njenu ri kwana ndikaniro iratathi kuria kwa kanitha ri kwa pastor wa weru ri kwana ikoke uhiki nona riu nikio no netwo ki ndigano no riu ndigano eno engiri iraciarwo ni mbarathi na bunda uguo ni nyumbu na nyumbu ino nicio nyingi riu thaici na nicio cirarehe andu nimoraganire ni macinanire ni mwanake arathia ni oragire uyu muiritu ni oragirwo riu nigo tureuria atiriri ndigano eno ri niki kira tumekorwo ikuo muno na ingithira atia riu ri haona haria nyuma abari tutire ja yohoro tumite tondu turenda kumenya muthingi wa ndigano ici muthingi wakitwo muthingi uriku muthingi ni gutuna bata muno naguo tondu nduri hindu ngijira ati awa ni tuoka ni twanyita kwaja tiga twamenyanira kirabu na gutuika ati ni ukuhika rucio wi mutumia wi nduri mutumia we ni sleepover icio ona nituge ona kirabu ri kirabu no urute mutumia diraiga ati ndongeruta kerabe njuke hau diraiga ndongeruta no ndauga atiriri tuonane tha ici na gutuika ati ni twathie na ndahia no ngari na ni atuika mutumia agatuika mutumia heo kohena thina munene muno mutiwaine na tutiwaine atiri we kirabu kiria mundu ringi anyuaga na kuraire tumendagie emariko maya mano ngari na no rore kairetu uguo na ndure mukawone ni kega ukoria wokire guku niki ndarikirie cukuru ngikona ni ugukenda no ndugukenda na ndagiko yo koguo na nikuo kuhota gukageria wega kwena arume ingi gatuikaga kuri ndui ni uri karoraga uria karathi
Ũgũkerwo rĩmwe ndũgũcoka kwendia gũkũ, reke tũikare mũciĩ. Ũcio nĩ mũtumia mwega mũno. Mũtumia ũthukĩtio nĩ andũ aingĩ na kũrumwo, na rĩu athiĩ kũrumagwo nĩ mũndũ ũmwe. Ũcio no atũre tene na tene gwaku. Mũndũ ũrarumagwo nĩ andũ magana, na rĩu ararumwo nĩ ũyũ. Nĩ kũũmĩrĩria ũhoro wa mũthuriwe, tondũ kũũmĩrĩria mũciĩ nĩ kũũmĩrĩria mathĩna mothe marĩa marĩkaga na mũthuri, nake mũthuri onake nĩ agĩrĩire kũũmĩrĩria mathĩna ma mũtumia. No mũthuri mũno nĩ endagwo agaikara agĩtaraga mũtumia. Tũtikugĩte hau nũngari kamũira mũtumia atarĩtwo nĩgetha njũrie kĩrĩa kĩrerera kũria tanyitĩrĩra horo ũguo. Mwĩroreri na mũthikĩrĩria mwenda wa ceceni ĩno ya Gikuyu TV arĩ o mũrori wa Mũgĩkũyũ. Ngũririkania oro rĩngĩ Rũzika na Gikuyu TV, kĩũria nĩ kĩhũthũ mũno, ngũria na ũnjokerie. Ndoro ya rĩũmba rĩa ndaka ya kĩgera ĩtagwo atĩa? A. Ikama, B. Kĩng'aru. Tũma macokio maku kũrĩ ndari 40,454 ngũcokerere rĩngĩ kĩũria. Mwĩroreri na mũthikĩrĩria mwende, ndoro ya rĩũmba rĩa ndaka ya kĩgera ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? A. Ikama, B. Kĩng'aru. Tũma macokio maku kũrĩ ndari 45454 na hihi rĩngĩ na rĩngĩ wahota kwĩhotanĩra 50,000. 10,000 nĩ ithiĩte, 20,000 nĩ ithiĩte, 30,000 nĩ ithiĩte. Tũtiĩtie ikereka rĩngĩ rĩmwe tu mwĩroreri ũnyone hakuja na 50,000 ngumagarie na kanyanja ka njohi ya mũrati na njoke DJ akumagarie na thenge ya nderu. Mwĩroreri na mũthikĩrĩria mwende, ndeto ĩgũkinya hau nginyĩte iniũrũ na ngona athomi a mohoro manjikarĩte makano nigetha moke magũthomere mohoro kũringana na ũrĩa mahũngĩtwo nĩ ahũngi aitũ njorua ituri ciothe cia bũrũri, magacoka magathagathagwo wega ũũ atĩ nigetha magũkinyĩre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ndĩkĩrĩ o niĩ ngũcoka harĩa boĩ-inĩ ndũnganie mwaki wa ngũ, na nigetha mũthenya wa ĩtano rĩ tũgakorwo tũrĩ nawe haha tũtiraima na ihenya. Ndereti nĩ Ndigano, na rĩu kiumia tũrorete nĩ kũrikĩra. Mwĩroreri na mũthikĩrĩria mwende, tũtiĩrĩgane. Kimanda kya tuwa ndongoria nigitengo kya gũgũtũngaita ũĩ wainaga. Twara na ikinya ũgĩkĩhoto, twara na ikinya hinga icitarĩ cia kinya iraka ũĩ wainaga. Ya iguku Ndigano ndamwagaga thireti na mwanga ũĩ wainaga. Mũndũ ũrachama maitũ wa Njiku, mũndũ ũrachama mũrukĩ-inĩ wa njeme cia kwerũ ũĩ wainaga. Rukathangata ũgĩteirĩma na ya werũ-inĩ ũĩ wainaga. Tũmanie ichũrĩ ũgote ikonyo, tũmanie ichũrĩ gĩthũkũ-inĩ kĩa na mũtigiri ũĩ wainaga.